Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Spika Wetangula gwathana guthurimo weru kwa rangiri a mubunge kurumira gikuo kia Charles Were. Tifa kuona ni gicunjĩ kĩa 41 harĩ 100 kia a Kenya marenda Anne Amandi atuke chairman wa IEBC. Niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. President Ruto kuhitira atongoria a mung'ethaniro aria mareyũmba gukamweheria wathanini. Na makadino 133 kurika guthuro ryo karigithatha mutigaire baba mutheru Francis. Ne tariki 7 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mutaburuko wa mohoro maito ma thaemwe mari andikito a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria nie zitagwa kirwa nyutum nake mutauri na njira ya Shekone Tracy wa irimu. Na tukiambiriria ni ati bunge ya bururi ni yathanite a bunge maheane ndumiriri cia maabitha ao a ugitiri niguo guthurimo weru kurumira gikuo kia mubunge Charles Were. Maya meyumiritie igongona-ini ria kuririkana Were kanitha-ini wa Consolata Shrine Westlands kuri family na atongoria mathingiriirie uthuthuria wa gikuo giake uhikwo. Were atanyitwo gugathikwo tariki 9 mweri-ini uyu kuri muingi ukaheo kanya ga kwirorera na kwe Were gitio giake kia muthia tariki 8 wa ithira wa andu ati no uratuhingurira na rivoti ino. Spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni athanite guthurimo weru kwa maabitha aria marangagira a bunge kurumirira gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were jama-ini iria irekwirwo kwarirwo ni andu aria mamukuhiriirie. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the member of parliament. Agishaka yona ciugo thuranire ni atongoria abunge family hamwe na arata a Charles Ong'ondo Were ni makomithetie njuragano eno makiuria honge cia uthuthuria kuhanyukia mihango ya uthuthuria na ihenya oria kwahotekeka amu marekwira hena gioko kiranyitire itemi gutabania ngero eno mugaro na aria maikitio ngono hamwe ari dereva wake na murangiri wake aria marari ngari ni ngero eno igitabanio. Baki ni kujua haki na ukweli. Ikiwa kweli tulimuenzi na kumpenda Mheshimiwa Were, ukweli lazima tuambiwe. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile ilomfanya Mheshimiwa Were apoteze maisha? Tu ni kwamba kwa sababu masaa ya mwisho ya Sir Charles yalianzia pale bunge, tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati kuanzia pale bunge. Ni matumaini yangu kwanza Mheshimiwa Spika kwamba kamera za CCTV pale bunge zinafanya kazi. Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Nairobi tuna maelezo ya kutoa kwa taifa kuhusu usalama ndani ya jiji letu la Nairobi. Nataka tuuliza, tafadhali wale wachasusi, kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Kulikuwa na propaganda ilikuwa imeanza mapema.
Lazima tuambiwe, ndugu zangu. Mheshimiwa Wanga, niliona ukiongea vizuri. Lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. Atongoria ya maugite mena gitumi gia guikara na wagagu bururi-ini wina watho na mitaratara ya ugitiri makiuga Were oragitwo na njira ina kiriga na aria manyititwo matige kuigirirwo murigo. If you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Don't celebrate when he has a problem. We have seen times and again people celebrating social media that a leader has died. Even you who celebrating, one day you will die. Maya mahanikite riria andu ana maikitio ngono na guikirwo mande uthuthuria ugithie na mbere na mucinga uria urekwirwo gutabania ngero ino kuhithukio ni maabitha a borithi aingi magikwira ino ni mbara ya muthiriti wa hakuhi. Family yugite ndirainainyo ni kuorotwo na mahahura maria itungitio no wendi wao ni gukinyira kihoto gia Charles Were. That as a family we are united, we are fearless. Mzee was fearless. And will not be intimidated. Gerifotera Inoro TV nie njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Nĩ ngatho Waithira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũra kwa andũ amakire kunyitwo mĩgwate nĩ kuongererekete na gĩcunjĩ kĩa 450 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2024 ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Rivoti ya hamwe ya ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ na honge tiganĩte cia Missing Voices makiuga mwaka ũcio nĩguo namba nene ya andũ morire na angĩ makinyitwo mĩgwate. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie rivoti ĩno. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa Missing Voices iria kuruhanĩtie nyiti itemi matiganĩte na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, mwaka wa 2024 gũtũũra ũririkanĩtwo nĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa manyitirwo mĩgwate. Riboti-inĩ ya mwaka-inĩ ũcio tu, borithi nĩ makuruhanĩtio na ikuũ cia andũ 100 arĩa anake na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, gũkũ andũ 55 kĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 35 makĩaga na njĩra cirĩ kĩriga. Right now, you go to a protest, you don't know if you'll come back home alive. Unaweza poteza maisha, unaweza shikwa na polisi, ama unaweza kuwa abducted. Lazima tutafute mbinu zote juu chini kuona kwamba mauaji ya kiholela yaishe. Na itaisha namna gani? Sisi watu ambao tumevictimiziwa, sasa tunajiita survivors. Tuwe watu wa kuhubiri amani katika village zetu. Mweri wa gatandatũ na wa mũgwanja ciĩko ici nĩguo ciongererekire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩoneka kuorota maabitha ũgitĩri na njĩra nene. The Missing Voices report is not just a compilation of statistics, it's a mirror that reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data point represents a mother who is still waiting, a child who doesn't understand, and a system that still owes an explanation. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte mũtharaba mũnene ũbatiĩ gũkuithio maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩka. And when people are picketing, the police must be trained on how to handle those situations and understand that you are not going to stop these people who have a right to picket by using brutal force. That is not something that we can condone anymore. I want to ask the families if they could please also report to IPOA to follow up on those cases. I think we can work together. Mwena wa kanitha nĩ ũrĩtie rũhonge rwa IPOA gũtengerio thuthuria makiuga atĩ aciari arĩa matete ciana ciao nĩ marabatara kĩhoto. We cannot say that our country is safe because if people are getting are missing and nobody can account for their whereabouts, and when you go to these institutions where we are supposed to be served, we are met with cruelty and disservice to the people that are paying for their salaries. It is very, very unfortunate. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.
Na tugithina mbere ni ati President William Ruto ni anyururitie atongoria a mung'ethaniro akiuga ni mathiete na mbere na kuhunjia rumena ngayukanio na ukavira. President ehiteire atongoria aya akiuga ni mekuonana nake o riri mung'ethaniro uthiete na mbere na kwiyumba urauga ukiuga no nginya nao mang'ethanire na President. Aritie ari kaunti-ini ya Narok kuria erire andu aria mahamuthirio kuma mutito-ini wa Mau ni mekurihwo ni thirikari kana mateithiririo na migunda ingi kuria marikaraga. Atongoria matiganite ya mung'ethaniro magithie na mbere na kwiyumba mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Urumwe wa atongoria aya wonekete gutanga na kurakaria President William Ruto ona makiria. Nduko yake icera-ini riake kaunti-ini ya Narok, President athiete na mbere na kunyururia atongoria aya aria riu avatithitie andu a oiru rumena ngayukano na ukabira na riu ehitite kung'ethanira nao gutoekaine ne makinya mariku arabanga gutashukia. Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Mishamano ya President iria arauga ni ya uthii wa na mbere yonekete ni ya kweyendia kiutetio na makiria kuria athiete na mbere kwiranira ciiraniro kihiri o kuria athie. Narok enda Subabogi. President arauma kaunti-ini imwe erekeire iria ingi kuria aratiga ciiraniro mama cia uthii wa na mbere. Riri kaunti ya Narok igumirwo ni ngahia cia migunda na andu 5 maroragwo ica ikuhi. Gucanio-ini mwena wa Ang'ata Barikoi, President oigite thirikari ni aranirie na aria maragucaniria mugunda na thirikari ni ikuruta mbeca niguo mugunda ucio ugurirwo muingi. Orere aikari makoretwo makiuga mugunda ucio ni wao kuma agu na agu. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. President athanite aria othe mahamurithirio kuma mutito-ini wa Mau mandikithio weru niguo marihwo ni thirikari kana metherwo kundu kungi gwa guikara. Makiria andu 13,000 ria mahamurithirio mutito-ini matanyitwo kugunika. Kiraniro kia President kia higa ili mutengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Athiriti ya President mathiete na mbere na kwambararia cia ukavira makiuga President ti uteti arahura mishemanio-ini yake ya muingi edi ni kwaririria ciigi uthii wa na mbere. Mimi nitakuja hapa baada ya mwezi moja kuangalia barabara imefika wapi, kuangalia stima imefika wapi, kuangalia ile mambo ya ofisi ya DCC imepita wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu, na hatutaki watu ambao wanataka kutuingiza katika siasa ya mapema. Hamwe na mifango iria President aruguritie ni waki wa farafara, utambia wa thitima kuri aria matari makinyirwo, waki wa nyumba cia thirikari hamwe na uheani wa taito cia migunda kuri ikundi itiganite cia aikari. Grifotera Inooro TV retwaria kwani Mwangi wa Maina. Negatho Mwangi. Uthuthuria wa kambuni ya kuoya mawoni ya TIFA ugite ati nuthu ya Kenya matire na mwihoko na githurano twerekeire gukinyanirio na uma na waragania. Itumi nene ari kuingirirwo uteti, ungumania na kwaga mwihoko na IEBC. Hamwe na uguo rivoti ino ya TIFA no yugite ati a Kenya gicunjĩ kia 55 matire na mwihoko na mutaratara uria urakorwo ugitwarithio wa gwetha chairman na makomishona a IEBC. Wangui wa Mwangi ni gutuharireirie rivoti ino. Ripoti ya uthuthuria wa kambuni ya kuoya mawoni ya TIFA wegi ithurano na komishoni ya ithurano IEBC irauga Kenya gicunjĩ kia 50 harĩ 100 matire na mwihoko ati githurano twerekeire kia 2027 nigigakinyanirio na uma na waragania, na gicunjĩ kia 20 harĩ 100 no metĩkĩtie nigigakinyanirio uria kubatie. Ungumania na uhoro wa aikia akura kuheo mahaki nikio gitumi kinene kiheanitwo ingi ari kuingĩrio uteti o hamwe na kwaga mwihoko na komishoni ya ithurano IEBC. What kind of political interference do people have in mind
We didn't have time to ask them so much detailed sub-questions within that question, but it gives you an idea of why those 50% of our respondents who have no confidence in the next election. Akenya gicunjĩ kĩa 45% marauga ũiguano wa President Ruto na Raila Odinga wahota guteithia hanini harĩ IEBC kuruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 26% matirona ũiguano ũyũ ta ũgũteithia ona hanini. Gĩcunjĩ kĩa 55% kĩa Kenya matirĩ na mwĩhoko na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio wa gwetha makomishona na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, na gĩcunjĩ kĩa 6% ona matirĩ na ũhoro na ũndũ ũyũ. More than half are not confident at all that vetting process was completely without interference or favoritism. Gatagati ka andũ ana arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithagia mĩhang'o ya kũmba IEBC werũ, Anne Amadi nĩwe wendereirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene gũtongoria IEBC, Charles Nyachai arĩ wa kerĩ, nake Erastus Ethekon akoya ithenya rĩa gatatũ. Akenya no monekete kwaga kũiganĩra na ithurano ithatũ hĩtũku, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 37% maugĩte no ngana kĩmwe kana igĩrĩ ikinyanĩirio na ũma na waragania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya arutani a KUPPET nĩ mareganĩte na mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga marĩhi ma nyongerera ya mĩcara ya arutani kuma mĩena ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ moritũ, makiuga gũteanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara ĩno nĩ itũmi cia atĩ matũra mamwe nĩ magĩte na ũthii wa na mbere na ti kĩhoto. Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Atongoria nĩ mareganĩte na riboti ya thirikari makiuga atĩ riboti ĩno ndĩrĩ yacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, na koguo thirikari ndĩrĩ na hinya o wothe wa gũtua matua kumana na riboti ĩno. Honorable Mudavadi stated in a note to Parliament that the move is intended to save the government 6 billion out of the 25 billion it spends on hardship allowances every year. He also claimed that the new policy is informed by the report of Interagency Technical Committee under the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management that recategorized hardship areas. Unfortunately, the interagency report has not been gazetted or nor made public, and therefore cannot be the basis for such a significant change. Hakĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie Minista Mũnene Musalia Mudavadi kwamba gũcabithia riboti ĩyo mbere ya gũtua matua o mothe. We urge Honorable Mudavadi to release the report and subject it to stakeholders' scrutiny before making hasty policy pronouncements which affects our teachers. Makiaria na andĩki a mohoro, atongoria nĩ maugĩte atĩ wagi wa irio, maĩ, motungata ma ũkinyanĩria na ũhagũku wa ũgitĩri nĩmo maũndũ marĩa mekagĩrĩrwo nĩguo gũtua kana gĩcigo nĩ kĩagĩrĩirwo gwĩtanio na kũrĩa kũrĩ na moritũ kana ca. Access to food, water, transport, communication, social services, climate and terrain, security and poverty index. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. Marauga gũtirĩ mũndũ wa makuruhanirie kũheana woni wao, makiuga atĩ moritũ marĩa arutani maragerera nĩ maingĩ ta wagi wa maĩ na barabara gũthũkangio nĩ mũiyũro, ngero cia nyamũ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Tũtigwĩtĩkĩra maũndũ macio na arimũ aitũ no mũhaka maprotectwo na thirikari twĩna mwĩhoko na inyuĩ atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrora arimũ acio na aruti arĩa angĩ a wĩra nĩgetha othe magũkorwo makĩprotectwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Rĩrĩ cikaro cia mũingĩ kũruta mawoni megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF na GAF na kĩgĩna gĩa gũteithia maseneta kũnyabara thirikari cia matũra kĩgathĩkĩtwo gatiba-inĩ ithiĩte na mbere. Mũingĩ na atongoria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩheana mawoni mao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratarĩria. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ ambunge kũhĩtũkĩra NGCDF na GAF nĩ iteteirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria thĩinĩ wa cikaro iria ikoretwo igĩtabanio gũciarĩrĩria.
Thiini wa gicigo kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, aikari maugite mari na mwihoko ati mawoni maria marutite ma kuregana na kunino gwa kigina kia NGCDF ni megukinywo bunge-ini o uria mari hatari guthogwo, kuona kaingi woni wa muingi nduoyagwo na uritu ta uria ubatie. CDF ya Kinangofu imeweza kuanzisha 2 national level institutions, that is colleges, because we have Kinangofu Technical and Vocational College yenye ni mzazi wa ni mtoto wa hii fund ya Kinangofu. Na ndimi supportete 100% ekirwa thiini wa constitution ito na ona GAF no turame support ni ngome support yo nayo ekirwa thiini wa constitution. Hii vita ambayo tunapigana ni yetu sisi wananchi, ili ya kwamba watoto wetu wasome, tuendelee kujenga mashule, tuendelee kujenga zile vitu ambazo ziko under national government, kwa sababu hii fund ikisemekana ya kwamba imemalizwa na watu wetu washazoea, then I wonder sheria utegezewa akina nani. Na kuo mwena wa Ndaragwa, muingi ugathiririo uguni uria monete kuma mbeca cia NGCDF hamwe na basari, makiuga cingenino andu aingi no mahatiririke na njira nene, mĩario yao ikinyitwo mbaru ni mũmbunge George Gachagua na atongoria a ndini. Abunge itu mathi kuria bunge magerie gwikira uhoro ucio hinya, to ni ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo gũkũ macinani na ũrĩa tũteithĩkĩte through NGCDF. Mbeca ciothe ikoragwo irĩ cia thirikari, na ciatigĩrwo thirikari nĩ tũĩ mũgaire wa mbeca cia thirikari. Mũbinadamu no binadamu, gũcitiga thirikari nĩ nene ũrĩkoraga kũrĩ kũndũ kũrĩ na mapendeleo kũrĩa kũngĩ, no mbeca cia NGCDF ithiaga direct kũrĩ mwananchi. In fact, ona kone possible ginya cia barabara tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo. Ici mbeca ona tiagĩrĩirwo nĩ kũrũĩrwo, tondũ mbere ti ciake ti cia mũndũ. Mbeca ici nĩ cia gũteithia andũ na ndaiga, koguo kũrũĩrwo igũthiĩ kana kũrĩ already nĩ harona nĩ aga biũ rĩ, handũ hau hena ũkoroku wa mũthemba, irarũĩrwo nĩkĩ? Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tugithi kuria mwena wa Vatican ni ati mihango ya githurano gya gwetha baba mutheru mweru uria utongoragia kanitha wa Gatoreki thi ngima ni yanjiririe umuthi kanitha-ini wa St Peter's Basilica mucini munene wa Vatican, kuria githurano kiu kirathi na mbere niguo kardino athurwo ta baba mutheru no nginya athurwo ni kardino matanyihire 89 na thutha ucio etikire guthurwo. Mwandiki wito wa mohoro Gitonga wa Wambui ni uratutariria ici. Muthenya wa mbere wa guthura baba mutheru uria ukurigithatha uria urari baba mutheru mutigaire Francis, thi ngima riu yerekeirie maitho mothe Simonini ya St Peter Basilica metereire kuona rangi wa ndogo iria kuma riri githurano giki kirathie na mbere. Mihango eno ya githurano nere ratongorio ni kardino mutugiru wa Italy Pietro Parolin niguo baba mutheru ahituke kigeranio gya githurano no nginya athurwo ni gicunje kia 2/3 kia makardino 133 aria maranyita itemi githurano-ini giki. O ni kuga ati muhotani no nginya athurwo ni makardino matanyihiire 89. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Kardino aya makinya mwena wa Vatican macemanagia o muthenya na gucenjania meciria ma mabataro ma kanitha no ria gatagati kao ungihota kumatongoria. Mihango ya githurano itabanagirio chapo-ini no neria yuikaine ta Sistine na kardino aria mari thi wa miaka 80 nio manyitaga itemi githurano-ini giki, kuria o kardino andikaga ritwa ria mundu uria arendekithia na agaikia kura yake gikombe-ini kia mwanya, kuria kura icio icokaga igatarwo na kwaga muhotani kura igacinirwo riko-ini ria mwanya na kimiko ndogo iria yumagira Simonini ya St Peter Basilica. Ndogo njeru ni kionereria gia ati baba mutheru nioneka, nayo ndogo njiru ni ndumiriri ya ati baba mutheru ti muoneku. Baba mutheru athurwo acokaga akorio kana ni etikira guthurwo na etikira akahumbwo nguo ya rangi mweru na gucagura ritwa riria angienda gwitwo, na hau kardino wa gikiro kia iguru okaga ndirica-ini ya St Peter Basilica na kwanirira kuri muingi ati uyu niwe baba mutheru mweru, kuria baba mutheru okaga na akageithia muingi.
kumana na ũndũire wa mũtaratara wa gũthura baba mũtheru rĩmwe nĩ woyaga mathaa thikũ kiumia mĩeri ona nginyagia mwaka. Gĩthurano kĩrĩa kĩanoya ihinda iraya makĩria nĩ gĩa Pope Gregory wa 10 kĩrĩa kĩoire mĩaka 3 na kĩrĩa gĩatabanirio kwa ihinda ikuhĩ arĩ gĩa Pope Pius wa 3 kĩrĩa gĩatabanirio na mathaa. Kĩũngano-inĩ gĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine wega ta conclave, Cardinal arĩa marathurana matigithũkanagio na thĩ yothe kũrĩa nginyagia thimũ ciao cia moko cioyagwo nĩguo mũtaratara ũyũ ũkinyanĩrie ikĩro cia igũrũ cia thiri. Harĩ mũthenya Cardinal mathuranaga maita mana, merĩ kĩroko na merĩ hwaĩ-inĩ, na gũngĩkinyanĩria gũtirĩ mũndũ wakinya gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa Cardinal arĩa marathurana. Mĩhang'o ĩyo ĩgacokerwo o rĩngĩ mũthenya thutha wa ũngĩ nginyagia rĩrĩa makona mũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga, na riboti ĩyo nĩyo tũkũmba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akorwa tikabagara tigo ndio wekare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Kuruga, gita, marefeta. We, uwe maundu mothe njureka guthiaga atia. Mwana na rewe gutuika menta wakwa. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yitarira na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ arutwo mwena wa Wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa thabarĩ ndaya cia kũnyotora nyota wa gĩthomo hamwe na mogwati maingĩ ta guoya wa tharĩkĩra wa hiti rĩrĩa arutwo maratuĩkania gũkinyĩra mathomo kũraya nao. Nĩ thutha wa kũhingũrĩtwo thukuru mwerũ wa mũthingi wa St George Flat wa ndini ya Wĩteithie ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Moses Ngige no tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ciana cia itũũra rĩa Burati Nyacaba Wĩteithie cikoretwo cikĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ kũmatha gĩthomo. Thabarĩ ĩkoragwo na ũgwati kuona marakĩranagia rũĩ rwa Ndarugu na kũhũra ithaka cia mwena ũyũ, iria cikoragwo na nyamũ cia gĩthaka ta hiti, na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Ciana citũ cirathiĩ primary ya Mũthara, iria ingĩ cigathiĩ primary ya Nyacaba, na nĩ tũrakoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ tũrakoretwo tũkĩrĩo nĩ hiti. Mwarimũ witũ wa Mũthara araimaga Mũthara primary, agoka handũ hetagwo Kangodi karũĩ-inĩ keho, agatũnga ciana hau na ithuĩ aciari tũgakinyia ciana ho, agacoka nacio hwaĩ-inĩ agatũrehera. Waira ikaremwo nĩ kũringa. Wakerĩ hiti cioka ciana no itwarirwo. Rĩu ciana iria cia area ĩno ciona Ngai cionekanĩire. Rĩu kĩhonia nĩ kĩonekete thutha wa thukuru ũyũ mwerũ wa St George na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF Juja kũhingũrwo na kũrĩa rĩu wĩna arutwo makĩria ya 100. Nimeweza kutembea na kuingia kwa maofisi ya idara ya elimu katika Kenya yetu. Tumeweza kupewa madarasa mengine 8 ambayo ni ya primary school ambayo tunakusudia kabla ya mwaka huu kuisha, haya madarasa ambayo mnaona yamechimbiwa mitaro yatakuwa yamekamilika. Jambo lingine, tutakuwa tunajenga pia sekondari mpya kwa mwaka huu. Mweri wa Mugwanja uturaingira nituko twina a new model ECD center aho from the county government of Kiambu. Rĩu ikĩro cia mathomo mwena ũyũ cikĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra kumana na kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ mwerũ. Nĩ thukuru wakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF ũkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca. Mũmbunge wa gũkũ hamwe na aikari makiuga matingĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio thĩinĩ wa ambunge. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Nyacaba Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni nĩ arutĩire mũkana kũrĩ mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza arĩa marobanĩra president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti, makiuga nĩ aregiritania na ũteti wa gũcũngĩrĩria ngũĩ na kũhũrana na thirikari. Oho nĩ akomithĩtie mendekithia ma atongoria aya megiĩ kwehereria president wa kana Uhuru Kenyatta marĩhi ma retire. Orĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩtungatĩre a Kenya hatarĩ na ciĩgwa. So I want to encourage Farouk and others wafanye ile kazi walipatiwa na Wakenya. Otherwise viatu itaendelea kutoka mingi kutoka kwa miguu ya watu na uone ikitembea kwa hewa ovyo ovyo. Hiyo kitu utaona ikitoka kwa sababu it is the level of frustrations that Kenyans are going through. And then we unaenda kuambia maneno matope kama hayo. Ina maana again the former head of state encouraging young people to come on board and take up leadership. What is criminal about it? What's wrong about it? Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ acokereirie thabarĩ-inĩ ciake cia matũũra iria ikoretwo ikĩrongoreria kwambatĩra ikĩro cia ũgitĩri matũũra-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Murkomen augĩte thirikari nĩ ihotorete kũnina ngahĩha cia mĩhaka ya ũici wa mahiũ mĩhaka-inĩ na mũno makĩria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhutia kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo. Kuna wale wanasema NPR wanafanya vizuri, tuongezewe. Na nimemwambia county commissioner na regional commissioner, sasa hizo sub counties affected. Let me use the constituencies affected. Wacha tuende tukae chini tuulize NPR wenye wako nayo ni wangapi? Na wako na uwezo gani? Alafu wale ile kona iko na shida, tukubaliane kwa hii mkutano kwamba RC kwa wiki 2 tupewe report sehemu ambazo tunaongeza NPR is sort out that problem. So
in our notes in 2 weeks. We should get the list of all the locations. Na kwa kaunti ya Nyandarua ni ati mwingi wa itura ria Kwanene mwena wa Kinangofu kaunti ya Nyandarua no nyitanite na gwika giko giatha gia gwakira family imwe nyumba na kumigurira ng'ombe ingi thutha wa family yo gukorwo ihatiriirio ni ukia kamwana kamwe ka family yo ni kerega gukorwo kanyititwo kia hinya thiku nini tu thutha wa ng'ombe yao gukorwo ikiyo undu uria kumithitio ni mwingi wa itura riu. Simon Ngure ni gutuhaririirie riboti ino. Cieko cia waici wa mahiũ iria cikoretwo cigĩtabanio matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua cithiĩte na mbere kuongerereka na ica ikuhĩ ekinaĩ nĩ marahithũkĩire mũciĩ wa bamĩrĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kwanene Kinangofu na kũiya ng'ombe ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wao, no mũingĩ rĩu nĩ ũkuĩte bamĩrĩ yotha na kũmagũrĩra ng'ombe ĩngĩ makamakĩra nyũmba ĩngĩ na kũmĩirigĩra, na ũguo gũthengeria bamĩrĩ ĩyo mĩnyamarĩko kuona mbere ĩyo maraikaraga nyũmba-inĩ momoku ya ndoro. Andũ aya marĩ na mũciĩ haha thutha ka ndoro kamomoku na wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. O mũndũ arĩa maiguire ũrĩa gwĩkĩkĩte na gĩko kĩrĩa gĩkĩtwo mũciĩ ũyũ gĩa kũiywo ng'ombe nĩ atĩ andũ othe magĩũka aya mokĩte na itangi kwĩ mokĩte na mabati, wĩra ũyũ tũgoka tũkĩruta nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ ũrĩa ũhana, tondũ mũciĩ ũyũ eneguo ni makirira mathina na maciarite ciana cina mawathe cimena ciana cina mawathe, koguo ni uritu munene muno na thina muingi muno, na njuge undu uria urathi na mbere thiini wa matura no njuge andu aria maraiya ng'ombe ni mareka ciiko njuru muno. Aikari maugite mekite uguo niguo kugacirithia uturo wa family iyo kuona iri na ciana ithatu cirĩ na wathe na kwa ihinda iraya makoretwo magomeirwo ni moritu. Kwina miberethi ya mai, kwina itangi ria mai na mawira macio mothe ni mahingite na mbeca iria twacangite, nacio mbeca ici twareheirwo ni muthuri agio ni turacokire turagura ng'ombe ĩrĩa yakinya muthenya wa mbere yakamirwo kilo 3 na rĩu o muthenya nĩ irakamwo average ya kilo 5 koguo ndĩrakinyia kilo ta 10 na ikarara handũ hetagwo strong room. Nĩ gĩko gĩkenereirwo nĩ bamĩrĩ ĩyo kuona nĩ magĩte na ihũmũka inene, gũkũ ningĩ makĩũria andũ a wendi mwega kurugama nao kuona ciana ciao ni cirabatara utungata wa mwanya kumana na wathe uria cirĩ naguo. Ni ndikaraga ndina thayo tondu ni ikaraga kauga na guku thutha ni kuratura guku ciero ni kuratura moko ni maratura mutwe taru rocini ni akuriraga ati ni arario ni mutwe na ni ahiuhite muno hiti ciothe ndamuhutia kiongo akoragwo ahiuhite tari mwaki na furese koragwo iguru. Thuri wa ciana ithatu na mathundu maria ngereire haha ng'ombe yakwa ni yairwo na ndiria ndaikurukire ndakorire ĩthĩnje na ngĩmaka mũno ngĩrigwo ciana ciakwa irĩkaga atĩa, nĩ iria ndĩcigũragĩra kana nĩkĩ. Wa mbere handũ haha nĩ nyeo ndĩngoragwo na ndĩna thĩna tondũ taitũ itũ ndĩrĩ yauma na nditwaremirwo ni kumihatura. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ gĩko kĩega muno na gĩatha kuma kũrĩa itũra rĩa nene Kinangofu. Nĩ ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩtie hoya kũrĩ arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ĩkĩenda metĩkĩre kwaranĩria rĩrĩ maheanĩte notithi ya thikũ 20 na ĩmwe ya kũiga mĩro yao thĩ nĩ ũndũ wa gũcererithio kwa mĩcara. CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte mĩcara ĩcerithĩtio o maita merĩ tu na nĩ kwa ihinda rĩrĩa thirikari nene ĩcerithĩtie thirikari cia matũra igai rĩacio. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩrĩkĩtie kũheana mũkana wa thikũ 21 arigitani makorwo makĩiga mĩro thĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ James Githĩnji augĩte nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire na gavana wa Kiambu. Our first meeting with the governor promised that he will be paying salaries on the 2nd of every month. The salary for the month of March was paid on 28th and 29th of April. So you can see as a following month, when he's supposed to be paying the salary for April, he's paying the salary for March.
Mateta mangĩ ma arigitani nĩ gũkorwo aingĩ ao makĩgirĩka nĩ ũndũ wa kwaga kadi cia insurance cia kũmarigita na kũmatungia ruo rũnene na thibitarĩ nyingĩ gũkorwo citarĩ na aruti a wĩra kũigana, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũmia arĩa anini mekuo. As a result of that, those who seek their services under SHA, and we all know that all Kenyans are supposed to seek their services under SHA, were not able to access health care from 9th. And we have a good number of doctors that have illnesses that require to be covered. So you can imagine a doctor who is expected to be seeing another patient when they themselves are not even sure how they are going to be treated their own illnesses. Basically, we are here to just tell the county government of Kiambu, to tell the people of Kiambu, and to tell the Kenyans at large that effective 26th May at midnight, the doctors of Kiambu will regrettably have to down their tools if the county government of Kiambu does not address the issues that we have outlined in our strike note. Mwanini wa CC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Ndagĩtarĩ Elias Maina, augĩte makoretwo makĩgacĩrithia ikĩro cia aruti a wĩra mahinda kwa mahinda na nĩ mathiĩte na mbere na kwandĩka arigitani na manathi ikĩro-inĩ citiganĩte ona kũmambatĩria ngathĩ. Marĩa mĩcara ĩngĩkorwo ĩcereirwo nanga maita ta merĩ tu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2.5. Maita macio merĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩ mbeca iria thirikari nene yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũma kũrĩ counties na macererwo nĩ kũrekereria mbeca icio, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtũmaga rĩngĩ na ithuĩ tũcererwo nĩ kũrĩha mĩcara, tondũ icio mbeca icio nĩcio tũhũthagĩra kũrĩha aruti othe a wĩra a county. Maya mũkĩtereri Gavana Kimani Wamatangi augĩte atĩ thirikari yake ndĩrĩ na thirĩ wa aruti a wĩra, akĩorota muku wake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩhuma mumbũkĩire gĩa kũmũmenithania na mũingĩ onekane nĩ aremetwo nĩ wĩra. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mararĩ kũrĩa kuma last week magĩikara thĩ na mandagĩtarĩ magĩcoca na mandagĩtarĩ atĩ nĩgetha magome. Nyonire makĩruta notice ya kuga atĩ mandagĩtarĩ ma Kiambu nĩ mekũgoma. Ndathi ndoria marĩga mekũgoma nĩkĩ atĩ to matirĩ na mĩcara. Ndamera muthenya wa mũthĩ ngĩaria ndĩ haha, ũrĩa ũtarĩ na mũcara wake ũtarĩ mũrĩhe akue payslip yake arehe gũkũ kana atware borithi kana atware kũu kwa media yonekane. Grifo Trainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ na riboti ĩyo nĩ tũkomba kũhũmũka nayo ĩrĩ no tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathi kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukai rekei tucokerere Jehova ni atutambũrangĩte no ni egutuhonia, ni atutihangitie no ni egutuha ironda citu. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai ena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũgeraga. Ngai ena kĩhonia kĩa mũciĩ ũrathira.
na kuma omothe gutikage mundu wakuga ni nginyite mwaki uthiraga ni kwaga ngũ ukai tutunganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Tabarĩra ya wathire kũ ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu mwiciragia mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari meragata nake coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Hello. Umenye marakara maingĩ ti mega no gima wa mwĩrĩ. Ũyũ no. Anuj Kapadi. Mũiguanĩri thaoma. Ũtige thukuru ũkĩ ũrutage gĩcaro gĩkĩ gũkũ thĩinĩ. Kana rĩngĩ ũkwanjĩrĩrio. Nĩ ngũkwarĩria ũguo. Ndakwĩrwo gũtirĩ mũndũ wa wĩra ndĩrandĩka. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ anĩrĩire kũrũgamia wendia wa ndawa cia tũtambi makĩria ma mĩthemba 50 iria ikoretwo ikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ citikoragwo ciĩtĩkĩrĩtio kwendio mabũrũri-inĩ mangĩ. Kagwe arĩtie maya hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ũheani wa mbegũ cia Benico icigo-inĩ iria mũmera ũcio ũkũraga kũrĩa mwena wa Moro. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, itanya inene arĩ kwarahũra ũrĩmi wa Benico bũrũri-inĩ, harĩa Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe anĩrĩire kũrũgamia wendia wa ndawa cia tũtambi makĩria ma mĩthemba 50 gũkũ bũrũri-inĩ iria itetĩkĩrĩtio mabũrũri-inĩ mangĩ ĩndĩ nĩ ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wa PPCB, the Pest Products Control Board, wameniletea list ambao ni ya products, chemical products that we have been importing from other countries for use to control our pests. Now wameniambia about 50 products. We are going to stop the importation of over 50 products that are now going to be made with the pesticides here in Kenya. Kagwe augĩte ũrĩmi wa Benico nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, akĩrĩra arĩmi kũrĩ na thoko ya Benico bũrũri-inĩ. We were planting 70,000 acres, 70,000 acres of pyrethrum. Today, we are planting 10,000 acres. 10,000. From 70,000 to 10,000. We want to go up again. Pale tulikuwa, turudi hapo, ndio tuwe number 1 again in the world. Kwa hivyo, soko yenu, hata sio Ulaya sana, soko yenu itakuwa hapa Kenya. Magavana Susan Kihika wa Naikuru na Kiarie Badilisha wa Nyandarua arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩmorĩtie ministry ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩagĩrithia makĩria ũrĩmi wa waru na iria nĩguo arĩmi mahote kuona umithio ũrĩmi-inĩ ũcio. Nakuru County, we have been at the forefront and we continue to be katika revival and promotion of pyrethrum farming in Kenya. Kwa hivyo nyinyi wakulima naendelea kuwauliza mwenye ako na shamba yake kata tu nusu, just do half an acre ya pyrethrum, and I believe kwa ile pesa mtapata kwa hiyo you will go reducing the other crop ili muongezee pyrethrum kwa sababu kabisa itaweza economically it's very very good na inafanya vizuri Nakuru County. Kuna mwenzangu hapa ameongea kuhusu viazi. Tuko na shida katika nchi hii ya mbegu ya viazi. Shamba iko, mvua iko, wakulima wako, lakini kuna shida ilitokea ya magonjwa ya viazi na ninaomba serikali tusaidiane. Vile tunaweza ondoa hii ugonjwa na tupate mbegu ambayo itasaidia
wakulima wetu. Thirikari ĩrugũrĩtie ũheani wa mbegũ hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi wa Benico iria ikũnyagio icigo-inĩ iria mũmera ũyũ ũkũraga bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tugithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni ati gukinyagia riu makirima macira 800 igoti-inĩ ria Baricho mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga matire matuithanio kumania mwaka wa 2017 nginya 2024 guku macira ma wikinae unyitani wa kiahinya na uhuthiri moru wa varavara oro hamwe na ngucanio cia migunda makiandikithio na wingi igoti-inĩ riri. Ni undu uria utumite ruhonge ruru rwa igoti kwa muthenya wa guthikiriria na gutuithania macira macio autoria mundu gwitwo Boni wa Thukwara atariria. Nĩ namba nene ikaria matura ma Baricho na matura maria marigicĩirie aria mekinyĩte igoti-inĩ na muoroto wa gukinyĩra kihoto macira-inĩ ngũrani. Na uria mathaa marathio na mbere na gutiroka noguo ingi mena mwihoko ati kihoto kiao ni gikuoneka na njira ya raithi kuona ati ingi ni mateaga mathaa maingi magoti-ini. Na kuria kwandikithagio macira failo ikomaneire guku ari kionereria kia uria macira makoragwo me maingi, amwe maabitha igoti makiuga ati no manino na njira huthu ta andu kwaraniria kuiguana matakinyite magoti-ini. On mediation muno ni rehaga thayo tondu mundu wothe ri hindi ria we worio thina waku no rio ngi nikiri mugoka hamwe mukaiguana ri ku mucii ri muko nina tucira na ngucanio iria citumaga thayo wage ku mucii-ini ri mukorwo muninite maundu macio. Kuringana na Njoroge wa Muiruri uria ni umwe wa maabitha igoti-ini riri, macira maria makuruhanagia ciana kuma mwaka-ini wa 2017 marugamire 40 guku abitha ya igoti riri makiuga ati maumanaga na ngucanio ya mugunda na kuria ringi mundu ekoraga moko-ini ma watho akirikana ati ni anyitire kiahinya mwana. Macira ma kunyitwa na mwana munini nimo twita sexual offenses. Macira ma so kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2024 twina macira 40 macira 40 na hari macira-ini ma hindi amokite igoti-ini muno makorwo maumanite na uhoro uria wa migunda ni manini kana tuge ni manini maria ukora ni ma rape kana mundu arathire anyita mundu mugima mataiguithanitie. No maya mangi ma mwana moka macira igoti-ini maundu maria maingi meyumagiria makoragwo ni maundu ma ukorwo mugunda ni magianagira muhaka. Augite ati kuma mwaka-ini wa 2017 macira makiria ma 800 matire marona aja undu uria ugite ati ni macira maingi kuona ati igoti riri rititungataga kundu kunene. Na macira maria tukoretwo namo maria maingi tukoretwo na macira kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2024 iria tukoretwo nayo tungiuga ni backlog kana macira maria maikarite muno ni macira 820 macira 820 macira maria makorwo me maingi muno ni macira ma borithi maria twitaga criminal cases na bado na macira mangi metagwo ma ESO kana ma sexual offenses. Kinyua wa Githua akiuga ati mweri 15 ni gwakorwo na giikaro na ruhonge ruru rwa ucirithania na niguo kunyihia namba nene ya macira maria makoragwo igoti-ini riri. Ni tugakorwo na muthenya tuhingurite mirango itu kurikaria Baricho na matura maria marigicĩirie moke tumathomithia na tumataririe mitaratara iria iri kuo thiini wa igoti ya kumahotithia macira mao makorwo magicira na ihenya na mataukwo ni njira iriko icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Baricho Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tukiingira thiini wa iharo cito ni ati kirabu kia muthako wa ikabu kia Nairobi City Thunder ni manyitithitie thinga meharirie mao mbere ya mbitika cia rigi ya gitaro kia Africa muthako-ini uyu. Thunder na aria mabangirwo gukona imagara kiumia giukite mari na mwihoko munene gukorwo magika wega ngucanio ici na kuria ari rita riao ria mbere guthaka rigi-ini ya Africa muthako-ini wa ikabu. Ngucanio ya mbere ya NCT magatungana na Triple tariki 18 mweri-ini uyu. Ngucanio igathakwo kure mwena wa Kigali mwena wa Rwanda. We all put in the work before practice, after practice, in our own individual time. We want this bad, and especially for the guys that played national team. When we played in Libya, it didn't really go well, so we're looking at this as a chance to prove to the world, like, Kenya could still hoop.
And yeah, that's it. I don't think it's a lot of pressure for us. I think we have great fans around supporting our team. Just for us, as UC has said, it's just to focus on ourselves, build ourselves, build the chemistry, and after that, good things will happen. I would say this: any of the groups at this point in this competition, it's going to be really good competition, right? All these teams are well prepared. All these teams are well stocked with talent. To answer your question, yes, we've been doing our own homework. We've even hired someone specifically for the purposes of scouting. So that's been a great benefit, and I think will continue to be throughout the tournament. Tukithina mbere ni ati nyabara wa timu ya Arsenal Mikel ari na uma anake ake ni megukorwo makionania maumirira mega maikereka-ini ria mbere kuri